gutariria muingi. Moses Gige niwe wina ripoti ino. Thukuru-ini wa ACK Memorial Thika niko muthikabu Julius Wanyoike arutite mahitia atongoria a kiuteti na aria makoretwo magicokaniria miario miruru mbere ya muingi, undu uria augite ni kwaga utongoria. Nitumenyete uhoro wa miario ya irumi na jino na gucoganira kuria gukoretwo kuri gatagati-ini ga ateti ona maria Kristiano na matari ya Kristiano tuonaga tari gucindana macindanaga no ukuhota gukiria uri ungi mayo. Ihoya ritu ta kanitha ni andu magie na gwacuhia ciugo riria mekwaraniria makira na maundu mekitwo kana matekitwo na gwikira guconoka kuri rimwe maundu mamwe maria mangiario ma andu. Oho muthikabu uyu ni oete mweke uyu kuria thirikari kuhetukira ministry ya barabara gwitikira gwaka daraca ya gukirania thukuru-ini uyu, kuona ciana makiria ya 2,000 cikoretwo cigikirania barabara ya Thika guthie Gatanga kuma mwena umwe guthie uria ungi. Ni ihoya ritu orona riu ati thirikari ikirora uria barabara igwakwo kwaramio ni tondu wa mehariria maria mariho makugia na expressway kuma Thika nginya Nairobi, na tondu ithue turi muthia-ini wa haria hihi expressway igakorwo, consideration igekirwo ya ithue Thika Memorial Church School kugia na mweke wa kugia na overpass. Murutani munene thukuru-ini uyu Peter Gicuki akiuria thirikari kuheragiria onjoria a mathukuru kiumbe magoti ma miako na nigetha kumahotithia gutheremia cioneki ciao. Maundu mamwe kana matanya mamwe twinamo ni kwararamia thukuru witu na muno makiria gukinyira kioneki gia ku establish senior school iria yo turambiriirie na turaya grade 10 na nginyagia hau turi na no turenda guthie twete grade 11 12 na Ngai agituteithia thiini wa mubango witu na turenda andu aria magakorwo makiuma grade 12 makahota guthie university iria yetagwo ACK Thika Memorial University iria yo twina mubango wa kwambiriria gwaka. Na korwo Kenya Revenue Authority yeheria magoti kana matucokerie mbeca iria turutite iri igoti kuri materials iria tuhuthirite, no tukorwo tukinyukitie. This is strategic plan. Ino ni ceceni ya Inoro TV Thika na ni njitagwo Moses Ngige. Mwaki ni uratuthukire njera-ini ya atumia ya Lang'ata mathaa-ini ma thaa 2 cia utuku hwae kuria nyumba cia maabitha a njera ciraheire na indo cia mamirioni ma mbeca cirathukanga. Gutiramenyekana kihumo kia mwaki uyu na uracinire nyumba makiria ma 20 cia maabitha a njera iyo aria marageragia kuhurana naguo magiteithanagia na aikari a itura ria Lang'ata. Maabitha a kuhurana na mogwati a ruhonge rwa mutharaba mutune na thirikari ya kaunti ya Nairobi nio maracokire gwikinyia na guteithania na muingi na maabitha a njera iyo kuhoria mwaki ucio uria uracinire kwa ihinda ria 1.5. Beũ njĩthĩ na ateti kuma mwahũ-inĩ wa Linda Mwananchi riu marenda kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC kũheo kĩgĩna kĩiganĩru gĩa gũtwarithia na mbere wandĩkithia wa aikia a kura hatarĩ gũtigithia. Makĩaria marĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Westlands hĩndĩ ya kambĩini cia Nico Kadi, beũ njĩthĩ aya maugĩte gũthiĩ na mbere na kũnyitithio thing'a guothe bũrũri-inĩ, makĩenda IEBC kũigĩrĩrĩka ona makĩria. Oho mathing'ĩrĩirie muoroto wao nĩ kweheria utongoria ũtarĩ mũkinyanĩru, makiuga handũ ha mĩrũrũngano na ũhũthĩri wa nenda gũtetia thirikari,
me kwiyumiria kwiyandikithia gukanyita itemi githurano-ini kia mwaka wa 2027 na mbeca cia gutwarithia mubango uyu wa kuregistithia andu na mbere tara kwira IBC yo ni matige gutuhenia angikorwo William Ruto ekeire bilioni 17 kuria State House cia maundu make angikorwo mbeca ciake cia kumagara nja ya bururi between March na June ciekerirwo bilioni 3 matingitwira matingiona mbeca cia gutwarithia mubango uyu na mbere nigetha matige kufrustrate andu aitwa nini kogwo we are morphing from making noise on the streets and making noise on social media to now coming to the real action time, and so we're going to move to constituencies and wards and counties, even as we identify youthful leaders. Kwa MCA unachagua ambaye ule mtu unataka, ikifika kwa MP unachagua ule mtu unataka, ikifika kwa senator unachagua ule mtu unajua ataenda kulete policies zile za maana. Gicagine kia Makongeni kaunti-ini ya Kwale gikundi kimwe kia aikari-ini kiratwarithia na mbere mihango ya ubaciriri wa miti ya mangrove makihuthira njira ya uigithia wa tabarira cia kwimathira uboco. Gikundi kiu kia Baraka Conservation kina tabarira cia kureithia nguku na thamaki niguo guthomithia muingi gwithema gutema miti iria ihuthagirwo kwendio na njira ya mbao na makara gwetha mbeca. Mwandĩki Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi ni acereire gikundi kiu na kuharĩrĩria riboti iyo. Makongeni gicigo kia Msambweni kaunti ya Kwale ameba a gikundi giki me mucemanio-ini wao wa o wiki magithurima uria mihango yao ya kurumbuia maria maturigiceirie na gubacirira miti ya mangrove irathie na mbere. Gukinyagia riu mena eka 30 ya mangrove iria makoretwo makirumbuia hogororo-ini cia iria ria Indian Ocean. Gikundi giki kia Baraka Conservation gikoretwo gikiigithia tabarira mwanya cia wonjoria niguo metheme na mutugo wa guthukangia mititu ya mangrove na njira ya guthondeka mbao, ngũ na makara. Mihango iyo ikihotithia miti iyo gukura na njira ya kimerera itegubatara kuhandwo mahinda kwa mahinda. Wamama tulikuwa tunateseka sana, tunafikiria tufanye nini ili tupate njia ya kupata matumizi. Tukakaa wamama tukashirikiana, tukasema afadhali tujiishishe na kuweka hizi nurseries hili na sisi tunaweza kupata matumizi ya watoto wetu. Tabarira ciao cia wonjoria iria maratwarithia na mbere niguo guthomithia muingi kwaga guthukia mititu ya mangrove ni hamwe na urithia wa thamaki marima-ini maya na urithia wa nguku. Tabarira ici cikemahe uboco wa o muthenya niguo kunyihia utegi wa thamaki utari mwitikirie. Kwa ihinda riri mena marima 10 ma kurithiria thamaki. Na hizi pondi tunabeba, kila pondi inabeba samaki 3,500 ambapo tuna harvest wakiwa samaki moja yuko na kilo moja. Kwa hiyo kwa kila pondi tunabeba tani 3.5 kwa kila baada ya miezi 6. Huwa tuna harvest baada ya miezi 6. Ni kweli watu walikuwa wanachafua mazingira vibaya sana. Una mtu ukisema naye ukimwambia mbona wakata mkoko, si kawaida ya kukata mkoko namna hiyo. Anasema si tufanye kazi gani? Sasa tukaonelea kazi ni nyingi za kufanya. Unaweza pia kufuga hawa kuku ukapata mapato kuliko ukata mkoko. Ataramu a miti ya mangrove makiuga njira ingi cia mwanya cia gubacirira miti iyo hatari kumithoga nicio ciagiriire ikiringithanio na uhandi wa miti iyo o muthenya. Makiuga gicunji kia 80% kia miti iria ihandagwo nditheremaga ni gukorwo maundu maingi ma ecology ya miti iyo matikoragwo mahingitio. Wewe kama muhifadhi ama mtu ambaye anataka kupanda ni lazima uwe na uelewa ni mambo gani ambayo yameweza kubadilika, kwamba uanze kutatua yale mambo ambayo yamebadilika kwanza, ndio kama haitaweza kumea yenyewe, kwa kimombo tunasema natural regeneration. Kama hiyo natural regeneration haitaweza kutokea, ndio pengine ufikirie kupanda. A key challenge is the widespread misconception that mangrove restoration simply involves planting trees. Research shows that up to 80% of mangrove planting initiatives fail when ecological conditions such as tidal flow, soil characteristics, and site stability are not properly
assessed. Ona kuri oguo wagi wa mbeca cia kuigana na urahotomia mihango ya gikundi giki amu hena marima ma thamaki maria matukite kumana na uingi wa makumbi ma iria magibatara kumathondeka ona kuigira na matangi ma mai ma kurithĩria nguku na ma kuhuthira gicagi-ini. Na kwa hili ndo sababu tumekaa chini na kuweza kufanya harambe ili tuweze kurekebisha hizi pond na tuweze kutengeneza ajira kwa vijana, kwa sababu hizo tani 3 kimimi binafsi siwezi kuziuza peke yangu nikazimaliza, na pia siwezi kuziharvest peke yangu. Kwa hiyo tukaja na wazo la kuwa tupate mnara wa maji ambao ni taa kiasi kama kubeba tangi 2. Hasa kwa hiyo nguvu zetu ama hali zetu za kiuchumi tuko chini kipesa, kwa hiyo tunahitaji ufadhili zaidi. Mihango ya gikundi giki kia aikari ya kurumbuia maria maturigicĩirie na njira ya kuigithia tabarĩra-inĩ cia kwĩyethera ũboco nĩ yagĩrĩire kũhĩmbĩrio nĩ ikundi ingĩ nĩguo gũbacĩrĩra mĩtĩ mĩingĩ ya mangrove. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Kwale, njĩtagwo Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi. Mutaratara mweru rungu rwa mubango wa SHA wa urugamiriri wa marihi ma thibitari kuri maabitha a ruhonge rwa borithi ni uruguritio. Mutaratara uyu ukurugamirira maabitha matanyihire 138 na uruguritio igongona-ini riria rikinyitio ni Minister wa ugima wa mwiri Aden Duale na murunawe wa ugitiri Kipchumba Murkomen hamwe na maabitha angi a thirikari aria matetirithitie kwihotora gwa thirikari kurumbuia maabitha ruhonge-ini rwa ugitiri. Disciplined forces, you do not have to be sick. Kesho ukisema nataka kujua blood pressure yangu ni nini, if you go to any of these providers, beyond blood pressure useme you want to know your mafuta, you want to know if your kidneys are working, you want to know if the drink you had last week messed with your liver. Coverage is a security issue, not just a medical issue. The officers working under me cannot serve effectively, respond rapidly to safety and security obligations, and remain focused on the job if they are constantly worried about how to pay for their own medical bills or those of their families. Good health coverage strengthens morale, readiness, and service delivery. I will personally take responsibility to make sure this Usalama cover works and works for our people, because they are the ones who keep us safe. They are the ones who keep safe our country, the men and women. And I'm speaking as a former Minister for Defense. Many people don't know what the men and women in our security sector do. Your health and the health of your children is going to be a key priority for not only the leadership at SHA and the staff, but at MOH. As a result, the new scheme provides a more comprehensive and sustainable medical cover, including last expense benefit for officers and their dependents. Under the SHA framework, officers and their families will benefit from an expanded and comprehensive package covering outpatient and inpatient services, dental and optical care, emergency services, specialized treatment, and annual medical checkups. Jamaa kia muthenya wa ira kuria maseneta kamiti-ini ya uthurimi wa kigina gia thirikari cia matura marahithukiire na guthingiriria gavana wa Samburu Latilelit akoigira ceceni-ini ya borithi ya bunge. Ndumiriri-ini iria etumitwo kuri nyumba cia mohoro kanjo ino yugite giko giki ni gia kunyururia wabici ya gavana ona kwagarara ihoto cia umundu kuona riu cikaro ici ituikite gukorwo iri cia ngui na cia kwagagania undu uria utagiriire kuonekana kuma wabici-ini ya Senate. Riu kanjo ino irenda speaker wa bunge ya Senate kung'ethanira na ciiko ici na makiria kuri amemba amwe a kamiti ino ya utambia wa mahinya aria maretwa mao maheanitwo niguo gutigirira ciiko ta ici itironekana ringi.
Nao ethari ngũĩ arĩa maikaraga kaunti-inĩ ya Kericho nĩ mambĩtie kwĩyandĩkithia kuoya ibandĩ cia bũrũri kũhĩtũkĩra mũbango wa usajili mashinani. Akĩaria kaunti-inĩ ĩyo, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya thama Belio Kipsang augĩte mũbango ũyũ nĩ ũgũkuruhania wathani wa matũra nĩguo kwamũkĩra mathomo igũrũ rĩa mũtaratara wa usajili mashinani nĩguo gũtigĩrĩra Akenya arĩa mateyandĩkithĩtie kuoya ibandĩ nĩ meyandĩkithia. Oho no augĩte thirikari nĩ yarĩire mĩtaratara ya kĩrĩu nĩguo kũnyihia gwĩkururia kwa wĩyandĩkithia makĩria nĩguo gũkinyĩra Akenya aingĩ. Anatakikana kuwa na documents. Kama ni refugee, ako na documents zake. Tuko na refugee IDs ambazo zinapeanwa na Bwana Kitia. Mimi nikisha process makaratasi yote, nimescreen wao na nini, nina hand over data kwa Bwana Kitia. Ananitolea refugee IDs. There are still so many people out there who require to be supported to be able to get their identification documents. So once again, we shall still be going around the country in ensuring that we sensitize our grassroots leadership and also to roll out the usajili mashinani, both using technology, ensuring that there are enough registration materials across the country so that every Kenyan who deserve to have an identification document do have. Rĩrĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 gĩkuhĩrĩirie, mwandĩki mũkaru wa thama Belio Kipsang arĩ kaunti-inĩ ya Bomet nĩ atongoretie mũbango wa tabarĩra ya kũria macibũ macokanĩrĩrie andũ meyandĩkithie kuoya ibandĩ. Mũbango ũyũ ũrĩa ũtabanĩtio kaunti-inĩ 20 kwambĩrĩria Julai ya mwaka mũhĩtũku nĩ hotithĩtie ministry ĩno kwandĩkithia andũ milioni 1.7 nginyagia rĩu. Arĩa mareyandĩkithia maraheo ibandĩ na wiki ĩmwe. Mũbango ũyũ wĩrĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria wĩyandĩkithia macukuru-inĩ kuma mweri ũkĩte. Today we are here in Bomet, just like we have been in another more than 20 counties, sensitizing our chiefs on the new registration guidelines and also bringing out their critical role in the government services, including taking out and explaining to citizens the projects and any other activity that government is undertaking within their jurisdiction. We've been going around to make sure that all Kenyans who have attained the relevant age of 18 years are able to acquire the necessary role in issues of registering for share, for Boma Yangu, for farmers on issues of fertilizer, for our students in the universities for issues of loans and scholarships. So we would want to make sure that nobody is left behind. Thikũ ĩmwe thutha wa rũhonge rwa commission ya ithurano IEBC kwambĩrĩria kwandĩkithia aikia a kura kaunti-inĩ ya Mombasa, mũtaratara ũyũ nĩ ũkinyĩte matũra-inĩ ma Kongowea muoroto mũnene arĩ kwandĩkithia onjoria hamwe na aikari arĩa marathiĩ kũgũra indo kuo. Marĩ mũtaratara-inĩ ũyũ, aikari na makĩria a yuthi nĩ morĩtio mahũthĩre mweke ũyũ meyandĩkithie ta aikia a kura nĩguo methurĩre atongoria arĩa mekũmarehera tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Nao onjoria aya maugĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩkũmateithĩrĩria kuona aingĩ ao nĩ maremetwo nĩ gũthiĩ kũrĩa kũrandĩkithanirio. Oho maikĩtie rĩtana kũrĩ IEBC ĩingĩre matũra-inĩ kwandĩkithia a Kenya aingĩ. Especially Gen Z, wazee wetu akina mama waziandikishe, wakuwe kila mtu akuwe kadi. Kama mimi niko kadi. So kila mtu akuwe kadi ndio tuweze kupata uongozi ambao unafaa. Waamuke kwa sababu wao ndio wanaturudisha nyuma. Mtu ambaye achukua kadi yake ya kupiga kula, yeye ndiye anaturudisha nyuma. Tunaomba vijana wetu, akina mama, watu wote wachukue kadi. Mwiroreri ũrathiĩ na mbere na kwĩrorera mohoro ma Inoro mĩaraho gũkinyĩria hau tũkinyĩte tũkwamba tũikĩrie ona twacokererie tũrĩ na mohoro mangĩ maingĩ. We can't have a building put up and it has no ventilation, or another person comes to a building that is a few inches from, and that's what we are seeing. And you ask yourself, we have a building code, and we are actually not respecting the building code.
And somehow those buildings have passed through our county governments and got an approval. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Karibuni wakulima kwa mkutano wa leo. Nimewaletea daktari mwenye atatufunza jinsi ya kujitengenezea dawa ya kupariria mahindi. Kutengeneza Karobosta special ni rahisi sana. Unachukua hii, unachanganya na hii. Unaona iko na haya fenete ya kwekwe. Unaweka kwa hii. Makosa imefanyika. Toka henio, hudhira Kolopa kulimira mbembe ciaku kimera giki amu noyo dawa nginyanĩru. Kolopa ikoragwo na hinya maita matatu, yomagia nyeki, ria na thangari na ihenya muno, na igatiga mbembe ciaku itherete o wega. Hudhira miririta 100 tu harĩ bombo ya lita 20. Kolopa 300 OD kuma Osho Chemical. Every city has a place where its story comes to life. Set in Africa's safest city, Kigali Paramount Hotel welcomes you with comfort and ease. Rooms opening to stunning views of Kigali's skyline. With exclusive view travel rates from $70 per person sharing or $120 for a single room. Relax at the spa, pool, gym, or at the lounge as you sip and dine, with every detail designed for your comfort. Explore Kigali's vibrant culture just moments away. Whether for business or leisure, everything you need is right here. Book your stay with View Travel. Ugienda rwimbo rũu rũtuĩke skiza tune thĩinĩ wa thimũ yaku hihinya *860*411# no ririkane Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Urenda eka ciakwa igana ciũre na nĩ ũĩ wega hau to mũgũnda tu. Taringi ona kanya gaku ga kuona wĩra gũkũ ndwarĩ o wone mbeca ciaku tu. Ndugaga maisha maku mahana maku Inesta. Mwiroreri ni twacokereria ni ngatho ni undu wa guthie na mbere na guikarania na ithwe mohoro-ini maitu ma Inoro miaraho. Twithie na mbere na mohoro maitu ni ati atungati a arwaru kaunti-ini ya Laikipia ni manireire kurugamia mugomo wao na gucokereria wira thutha wa wiguano uria maiguithanirie na urugamiriri wa thirikari ya kaunti iyo. Riu atungati aya a arwaru mari na mathaa 24 ma gucoka wira guku ngwataniro yao hamwe na thirikari ikiranira guthingatithia ngirimiti iria mekanireire nginyagia gaturumo kayo. Mwandiki witũ wa mohoro Peter Mwangi ari na riboti makiri. Thutha wa thikũ 10 iria atungati aya a arwaru makoretwo magomete, riu ngwataniro yao ni yaniriire kunina mugomo uyu na kwiranira gucoka wira. O ni kurumirira wiguano uria maiguithanirie na urugamiriri wa thirikari ya Laikipia thutha wa mucemanio wao wa hamwe uria woete makiria ma mathaa 10 kuiguithaniria tauni-ini ya Nyahururu. We've had deliberations with the county bosses here, and we have agreed today to call off the strike. They have agreed to meet the demands that led to the industrial action. Mugomo uria ukoretwo kuo thikũ 10 umuthi no wahota kurugama. Twahota kuiguanira maundu maingi muno na union, twacoka na ithwe mwena wa county government headed by Joshua Irungu, twahota guikara thi tuone maundu maria marakoragwo makiariririo for the last kumaria mugomo wetirio, maundu marahutio horo wa recruitment,
maundu marahutia uhoro wa promotion, maundu marahutia nginya uhoro wa training nigetha andu nginya nurses aitu kana akone nginya other cadres makorwo magithoma uria kwagiriire nigetha nginya makorwo makihota kuheana services uria kwagiriire Laikipia County. Our members have been engaged on industrial action due to several issues which we have been deliberating since Monday, and today we are happy to report that at least we have some NDWs which we have drawn a roadmap and we have set timelines. Munini wa Gavana Ruben Kamuri na muikariri giti wa ngwatanire no ruhonge rwa Laikipia Peter Dimba meranire guthingatithia uiguano uyu ikinya gwa ikinya. Riu moriti atungatia ya arwaru macokererie wira guku makihoya urekeri kuma kuri muingi wa Laikipia ni minyamari kwiria makoretwo nayo kuma riria atungatia ya arwaru maigire miro ya othi. It was give and take. We cannot say that we are contented, but we had good deliberations and we agreed that they are going to meet our expectations. So now the ball is up to them to fulfill. So we decided to suspend the strike so that we can allow them to meet our demands. Ndingihota kuteithia andu aitu tutakorora andu aitu a wira to ndagitari nginya andu aria angi me department iria ingi akone trade, andu aria angi me department ingi akone agriculture, nginya aria me department ingi akone livestock, aciothe uhoro wa ruti ya wira ni kindu turenda gukorwo ati turakirora uria kwagiriire. Mamwe ma maundu maria maratetagia ni hamwe na wandikani wa gutura kuri aria mandikitwo na kandarathi, kuhaicio ngathi, kuongererwo kwa atungati a arwaru makiria niguo kuihuria mathenya maria matigitwo theri, kuongererwo kwa mishara gatagati ka mangi. Ngiribota Inooro TV kuma tauni ya Nyahururu guku ni kaunti ya Laikipia, njitagwo Peter Mwangi. Mwago uratatata ukene uhubeteririe ukungwiri wa miaka 18 ya umemerekia wa ceceni ya radio ya Wimwaro FM iria iri rungu rwa kambuni ya Royal Media Services iria ikoretwo ikimemerekia na thiomi cia Kiembu na Kimbere kuma riria yambiririo mwaka-ini wa 2008. Ukungwiri uyu utafaneirio thiini wa studio cia ceceni ino. Mashabiki a Wimwaro FM na amemerekia magomanite kurianira na gukenanira kuona unyitaniri wao niguo umateithitie gukinya haha. Amemerekia makiranira guthie na mbere na kumatia ndugu ino. Ceceni ya Wimwaro niyo ikoretwo ikirirukia federa umemerekia-ini kaunti-ini ya Embu kwetokera tafarira ciayo ngurani mohoro macunge. Amemerekia mohigireire wira-ini wao na athikiriria mendete ceceni iyo. Today we are so happy as Team Wimwaro FM for 18 years. We are celebrating 18 years of excellence, and we are so grateful today that we have been able to inform our listeners. We have been there to educate them, we have entertained them, and we are so happy for 18 years they have worked with us. This day, as we celebrate 18 years with this great team here, we want to thank even the founders of this Royal Media Services, Wimwaro FM, for giving us a voice to speak to our community. Thank you so much, Dr. S.K. Masharia. We want to thank our clients. They have stood with us for 18 years. And this team here, we want to thank them, starting with the Hand of Radio. He has supported us. And today, we want to commit to our listeners. We'll continue educating you, entertaining you, and being able to highlight everything that concerns the Embu community. Thank you so much for entrusting us. For 18 years, we are so happy. And we say, Wimwaro FM, Gakaneko, happy 18th birthday. Neava kuga happy birthday gwe team Wimwaro aria makoretwe magitugekenia na kuu Isagire magituva movoro mega na ngiugaga Royal Media Services ni wega muno nundu wa gutuva station ino yetu iria twendete iria tuthikagiriria wa muthenya ngiraga thikiriria muthie na mbere na kuthikiriria Wimwaro tondu vau nivo uvoro matirite. Wimwaro FM Gakaneko. Asante. Na tugakiendithiria ceceni ya Wimwaro ukungwiri mwega. Tukithia na mbere, thirikari inyitanire hamwe na ikundi ingi cia muingi ni rutire kunina mutugo wa ciana kurutithio wira muritu makambuni-ini ma cai na kahua na njira ya kunina maundu maria maracangira mutugo uyu ta ukia umithio munini wa arimi na kuhe arutwo mweke wa mathomo.
Riboti cionanĩtie atĩ bamĩrĩ imwe no cirathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria ciana gũthiĩ mawĩra-inĩ ma mĩgũnda-inĩ nĩguo kũibaibia kĩgĩna kĩrĩa aciari ao marona, ũndũ ũrĩa ũracangĩrwo nĩ aciari kwaga umithio. Anyiti itemi metĩkĩtie atĩ thothaitĩ cia ũrĩmi no cihote kũguna mũrĩmi, na atumia na mbeũ njĩthĩ mangĩnyita itemi no gũteithĩrĩria hanene kũhũrana na ciĩko ici. In our activities, we are going to empower our farmers out there through trainings, taking them through what we have been learning from this area, so that in our value chains we can do as much as possible to eliminate this issue. In Kenya, our latest study that was done in 2025 states that of every 4 children out of 5 in sub-Saharan Africa, they are facing child labor, and therefore this becomes a major problem. The value chains that we are talking about, tea and coffee, are very critical value chains for our country, and therefore if we do not address the emerging issues like child labor, it means that we are also looking at decreased incomes for our farmers. One, in their bylaws, they can put policies that fight or that is against their child labor, and also the members or the board members, they should also be in the first place in fighting child labor. Kũgina kwa andũ erĩ nĩ magurarĩte thutha wa kũrangĩrĩrio nĩ irumia thĩ itũũra-inĩ rĩa Fathi na Kinare Rari. Mũingĩ ũkĩhĩtana na njogu ithano iria ciumĩte nja wa mũtitũ wa Kinare na kũingĩra matũũra-inĩ. Njogu ici irehete hathara makĩria ya gũthũkangia irio cia mĩgũnda. Gũkũ mĩhang'o ya o mũthenya ĩkĩrũgama matũũra-inĩ maya, mũingĩ ũkiumĩra kũrĩithia na gũteithania na maabithaa a kũrira nyamũ cia gĩthaka makĩhĩtĩrĩria njogu ici nĩguo icokio mũtitũ kũrĩa cibatiĩ gũkorwo. Mwandĩki wa mohoro Charles Gĩkunga wa Kariuki anyitanĩire na mũingĩ gũkũ kũhĩtana na njogu ici. Maumirite Kaiho na Gaicukuru aikaria matura ma Fathirari kuhitana na irumia thi iria ciumite mutito-ini wa Kinare na gucera itura-ini riri. Nitugiire na njogu ithano citumireire na ciumireire migunda-ini itu, na ciria cikumireire migunda-ini itu twina ciana, twina indo citu citigire ciana ngati migunda itigire cia turuha na ugwati muingi na gutire wira turi turaruta kuma rucini. Tulipatana ndovu hapo kwa slaughterhouse. Sasa vile tulipatana nazo tukaanza shughuli za kuzifukuza. Njogu ici icũngĩrĩirie hathara ya gũthũkangia irio iria cirahandĩtwo mĩgũnda na andũ erĩ kũgurara thutha wa kũrangĩrĩrio nĩ ĩmwe ya njogu rĩrĩa irahĩtanagwo nacio nĩ obithaa a kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS. Yetiga hathara nyingĩ mũno cia mĩgũnda na nĩ kũratuĩka nĩ cia kinyanga mũndũ ũmwe thaa ici. Na oria I think ni eri mahumia he umwe warangwo no ni atengerio thibitari. Mathaa makĩria ma 12 nimo matumĩkĩte mũingĩ wa matũra ma Kinare na Fathi makĩrĩithania na njogu ici makĩgeria gũcihĩtĩrĩria icoke mũtitũ, amwe makĩgeria kuonania ũcamba wao na kwenda kwĩganithia ona matekũmenya ũgwati ũrĩa ũmakũrĩire maitho. Kuma harĩa Fathi Primary kina thaa ici twĩ gate-inĩ ya Kabasaidi. Kwa hinda rĩrĩ njogu nĩ ciaingĩra mũtitũ ithano, no ĩmwe ĩrĩa yeka Mathara nĩ yarega kũingĩra already a reserve. Kwa hiyo ũraingĩhimiza andũ thaa ici maikare me maitho tondũ ona aciari kwa ithaa rĩrĩ maige ciana mĩciĩ tondũ ndĩramenyekana ũrĩa ĩgwĩka. Marenda rũgiri rũrĩa rũirigĩte mũtitũ wa Kinare gũcokio na gwĩkĩrwo hinya wa thitima, kuona nĩ rwateithagia nyamũ ici kwaga kuma nja wa mũtitũ na mũingĩ ũrĩa ũikaraga hakuhĩ na mũtitũ ũyũ kũrĩma na gũikara matarĩ na guoya wa gũcererwo nĩ ageni ta aya. Ũngĩenda matucokeri thitima waya-inĩ nĩguo at least tukorwo na security, tondũ nona ta thaa ici nĩ kũhĩtũka yahĩtũka nĩ kuonania
gutiuma waya yenyewe ndiuma na thitima ni mekuhoretie macoke mongerere thigari tondu ndrona ni andu ni thigari nini muno cirateng'erania nacio no magie na ugiteri nyamu icio cigie na ni harare rugiri rwa thitima nyamu itiratukoraga no rugiri ruu ni maruninire hinya rutikoragwo na hinya wa thitima kwoguo ruu cikinyaga na ikaingire igatukora ruu makiige ugiteri. Riu njogu inya ni ihotete kuhitiririo na gucokio thiini wa mutito guku imwe ikiregera migunda-ini ya muingi no aramati a nyamu ici aria ni obitha a KWS maricemba kumihoreria na gutigirira ndinarehe hathara riri muingi wagite toro ni guoya wa njogu ingi itikeyumirie na kumatharikira na andu angi moke matuheri njogu ici guko kiria risafu cithi kuria cibati gukorwo ciri githaka handu-ini ha Inoro TV kuma Fathi Rari kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Ruhonge rwa uthuthuria wa waru unyitaniri-ini na University ya Egerton na ruhonge rwa Agra ni mathundurite na kuma na muthemba mweru wa mbegu cia waru uria utanyitwo kuhuthirwo niguo kuongerera magetha ma waru na kuhiuhia ihinda ria kurima waru na kunina mirimu na niguo kuhotithia arimi a waru gutura mbeca na ihenya urimi-ini wao. Ni uthunduri utanyitwo kuongerera urimi wa waru na gicunje kia 40% na gutheremia urimi wa waru nginyagia icigo-ini iria itakoragwo ihimbiirie urimi uyu. Arimi a waru aria matoire matetetio ni guthinio ni mirimu iria igumagira waru na magetha ma waru gucoka thi riu monete kihonia thutha wa session ya uthuthuria wa waru Karo Tigoni guthundura muthemba mweru wa mbegu na utaramu wa uhandi wa miungurwa ya waru. The smallholder farmers would require that varieties that are short dormancy, that is immediately you are harvesting it, you can take 2 weeks and you can plant it back. And then they also require varieties that are early maturing because we have short precipitation, climate changes. Ngwataniro ya aramu a urimi na uthuthuria wa mbegu Agra inyitanire na University ya Egerton na session ya uthuthuria wa waru Karo Tigoni mathundurite miungurwa ya waru iria iraciarithio na ihenya na wona ya handwo ikahota gwitiria mirimo na gukura na ihenya na gwitiria riera ona hindi iria mbura yacirerwo guku ikihe murimi kiondo kihuru. Ndagitari Susan Otieno ni murugamiriri mweru wa Karo Tigoni. As farmers, there's been a demand for potatoes, and we are also encouraging our farmers that you don't have to use the tubers as a source of seed. You can also use the rooted apical cutting. And I think we all agree that with the rooted apical cutting, you still get the same quantities of seed, which is elite seed material that you can take to your farm. And the farmer at the same time is able to save cost on seed production, on seed purchase, because in potato production, seed becomes a very important input. Kuringana na murugamiriri munene wa Agra guku bururi-ini Ndagitari Davis Guthi, arimi ni megukinyirio miungurwa ino wona mubango wa guthomithia ciarithania mbegu matura-ini wa kinyanira kuona kuma session ino ni marahota guciarithania miungurwa miiganu ya kunyagio icigo-ini ciothe iria ikuragio waru bururi-ini. To grow potatoes, and what KALRO is doing is not just producing the new seeds. They are working with the farmers, training them to make sure that they understand the new propagation methods, and this is giving us very good success rate for the seeds that we are providing for the farmers. Uthuthuria uyu utanyitwo guteithiriria arimi kurima mithemba ya waru iria irihotaga kugia na thoko njega ya aria mahuthagira waru biacara-ini ciao hamwe na gutheremia urimi wa waru icigo-ini ingi iria itakoragwo ciyukitie urimi uyu niguo kuongerera magetha ma waru bururi-ini.
They are using tubers or they are using the cuttings. They are able to access good quality seed and clean seed. So here we are doing both methods. There is the apical rooted cuttings, which helps us in terms of multiplication because you can do it very quickly. But also we are also doing the tubers, but we are trying to make sure that farmers do not recycle seed as they have always done, but are able to access from KALRO good seed, clean seed and certified seed. Hĩndĩ ya kwanĩrĩra ũthundũri ũyũ, ceceni ĩno ya ũthuthuria ya waru Karotigoni nĩ yamũkĩrĩte mũrũgamĩrĩri mwerũ na kũnyita ũgeni atongoria a ngathĩ ya igũrũ a AGRA arĩa meranĩire gũteithĩrĩria gũkinyĩria arĩmi mĩũngũrwa ĩno ya waru na kũnyitanĩra harĩ ũrĩmi-inĩ wa waru gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Mibango ya kuhura atumia njeki wonjoria kaunti-inĩ ya Kajiado ithiĩte na mbere na kũnyitithio thing'a. Gũkũ anyitĩte matiganĩte agĩtigĩrĩra nĩ marũa na mĩhĩnga ĩrĩa ĩracangĩra atumia aingĩ gwĩkururia. Mamwe ma maũndũ maya nĩ ma ũndũire mũhetũke nĩ mahinda, wagi wa mathomo gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Akiaria hĩndĩ ya gĩikaro kĩrĩa kĩharĩrĩirio nĩ gĩkundi kĩa Hand in Hand Eastern Africa kaunti-inĩ ya Kajiado na kĩrĩa kĩrehete hamwe ikundi itiganĩte oro ũndũ ũmwe na maobitha kuma thirikari-inĩ nene na ya kaunti, Josephine Chege mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o gĩkundi-inĩ gĩkĩ augĩte ũndũire mũhetũke nĩ mahinda nĩ ũmwe wa mũhĩnga mũnene kũrĩ atumia gwĩkũria kĩbiacara. Ringana na ũrĩa tũkoretwo tũkĩruta wĩra Kajiado County nĩ tuonete kwĩna maũndũ maracangira andũ kuremwo nĩ kũruta biashara na aso angĩaria ũguo gwenda kwaria ũhoro wa atumia ugakora hena maũndũ mamohete megiĩ kĩhistoria kana culture ĩrĩa ĩragiria mahote kũruta biashara. Oho wagi wa mathomo kũrĩ atumia no ũracũngĩrĩria hanene ũgũkorwo marĩ atige na thutha. Nĩkĩo ithuĩ ta shirika tũkĩmabundithia mau na nĩguo tũhote break barriers iria magĩria kũhuru biashara-inĩ yao. Kũgerera ũnyitanĩri wa atumia aya mũbango wa gũteithĩrĩria gwĩkũria kĩwonjoria nĩ ũkũrĩtio na ũrĩa ũtanyĩtwo gwĩkũria kĩwonjoria. Ngatho nĩ ũkona mradi ũyũ wa Business Beyond Barriers wa various departments kuma tunataka kuangalia njia hii project ni kuhusiana na wale ambao economic transformation, lakini kwa hivyo lazima kuwe na wale ambao tunafanya kazi na pamoja. Maya mothe nĩ itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra ũkiani wa huki matũũra-inĩ na together so we can be able to eradicate poverty through education and also addressing challenges, especially cultural barriers that women from business. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Nakĩo kĩama kĩa ahũri biacara a Irabu kaunti-inĩ ya Kwale nĩkĩũrĩtie amemba a kĩama kĩu matikarĩhĩre marũa ma kũhũra biacara nginyagia ũthũrimi wa biacara ciao ũkinyanĩrio. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩu Richard Onsongo augĩte thirikari ya kaunti ĩyo ĩramatha marĩhe marũa ma cienderio ciao cia njohi ona ĩtĩkĩte ũthũrimi wa ikĩro cia biacara ciao na nĩ mũgarũ wa watho. Makinyĩrĩirie atĩ matikũrĩhĩra marũa ma license kinyagia mĩhang'o ĩyo yambe ĩkinyanĩrio nĩ thirikari nĩguo thirikari ya kaunti ĩyo ĩtigĩrĩre nĩ yakũrana arĩa marendia njohi iria ibatie na arĩa marathiĩ mũgarũ na ikĩro cia biacara icio. Revenue Department imeanza kuandika invoices kwa bar owners, kwa bar zote wanaandika
wanataka basi lipe single business na lika, ambapo hiyo yote ni kinyume ya sheria. Haitakikani kulipa lika ama single business kama haijafanywa inspection. So mimi naomba kwa siku ya leo, kuanzia leo, watu wa revenue wawaje kuandika invoice until bar zimefanywa inspection na tumejua ni bar gani ambayo imequalify na ni gani ambayo haijaqualify. Omothe tabarĩra-inĩ itũ ya matũra-inĩ tũrahũngũra nginyagia itũra-inĩ rĩa Likie rĩrĩa rĩrĩ taũni-inĩ ya Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia, na ta ũrĩa mwandĩki witũ Gĩthui wa Wairimũ aratarĩria, gĩcagi gĩkĩ gĩtanĩtio na rũĩ rwa Likie rũrĩa rumĩte kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga rũkagerera gĩcagi-inĩ gĩkĩ rũikũrũkĩte nginyagia mwena wa Laikipia ya rũgongo. Itura rĩa Likie rĩrĩ gatagatĩ ka njũĩ igĩrĩ cia Likie na Nanyuki na rĩtanĩtio na rũĩ rwa Likie. Ngumo ya gĩcagi gĩkĩ nĩ nene ũũ atĩ ageni aingĩ maticeraga Nanyuki makaga gũkinya Likie. Itũ nĩ kaunti ya Nyandarua na gĩcagi kĩa Likie ndakĩiguĩte mĩaka ya tene mũno ndĩ kairĩtu kanini, na ndaiguĩte ĩkoragwo ĩ taũni-inĩ ya Nanyuki. Likie ndamĩiguĩrĩire na mũini ũgwĩtwo Kajoni. Niwe woinĩte rwĩmbo rwa taũni ya Nanyuki rĩ maũndũ mamagegania, tondũ he gĩbungo ugaga mĩrĩ nĩ tũthiĩ Likie nĩwe ũranyitire ũgeni. Rĩrĩa ndacerire taũni ya Nanyuki, kĩndũ kĩa mbere ndendire gũka kuona nĩ gĩcagi gĩkĩ kĩa Likie, na nĩ ndateca atĩ kĩho, na nĩma angĩkorwo nĩguo kĩahanaga tene nĩkĩo mapiorĩire gũkũ. Mĩaka-inĩ ya hau kabere gĩcagi gĩkĩ kĩoĩkaine na ũrugi wa njohi mũthemba wa Chang'aa. Aingĩ arĩa marereirwo kuo makĩruta wũira atĩ mareretwo na mbeca cia wendia wa njohi ĩno. Likie ndĩrakũhe ũhoro wayo Gĩthũi ndĩ mwana mũnini rĩ, nĩ atĩ Likie harĩ mĩciĩ 10 ĩrĩ nĩ atarugagwo Chang'aa. Oguo nĩ ta yarĩ industry ya Chang'aa. Gĩthui wa Wairimũ ingĩamba kwaria kaũndũ kanini ka kũrĩa Likie. Mũthenya ũngĩ nĩ njĩrĩgĩte gũkwĩra ũhoro wa sewage itũ na ĩgakorwo itarĩ thondeke. Gĩthui wa Wairimũ sewage itũ bado nginya thaa ici nĩ kũhinga marahingire no matithondekete kana kũmĩaramia. Wĩkinaĩ onaguo warĩ igũrũ, gũkĩrĩkana atĩ arĩa magagagia mũingĩ wa Nanyuki macaragia wĩhitho Likie. Arĩ nĩ kwarĩ na mũici ũmwe warĩ mũru mũno, agoka kwĩra rutaga agakũria kĩratũ gĩkĩ ũkũgũra mbeca cigana, ũkamwĩra agakwĩra, agoka akanjĩra ndute ngũnengere na agacoka akanjĩra nĩ agũkĩgĩra gwakwa thaa 3 na nĩ akwenderia gĩkũgũrũ gwaku na nĩ akwendeirie, agacoka akauga nĩ agũkĩgĩra. Rĩu ũkona handũ ha mũgiane reke athiĩ na kĩratũ na athiĩ na mbia. Rĩu nĩyo Likie rĩa twarĩ. O ũrĩa maũndũ marathiĩ macenjetie noguo gĩcagi gĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩcenjia na tabarĩra itiganĩte cia ũkũria rĩu nĩ ikinyĩte gũkũ. Likie ndĩkoretwo ĩ njũru na ndĩkoretwo na maũndũ moru. Likie nĩ njega, gũtirĩ ũndũ ũkoretwo atĩ kuo tondũ nĩ kũrĩ andũ, kũrĩ biacara cithiaga na mbere. Kĩndũ kĩrĩa gũkoretwo nĩ gũthondekerwo barabara cia Likie cibatiĩ gũthondekwo, gwĩkĩrwo rami, tiga rami ĩrĩa yarehetwo nĩ mũndũ, tiga rami ĩrĩa ĩrĩgĩte gwethwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jane Kagiri, gũtirĩ ĩngĩ ya kũringa Ndurukuma, gũtirĩ ĩngĩ ĩrĩgĩte kuoneka. Koguo Likie nĩ koretwo tarĩ na mathĩna maingĩ. Tũkĩingĩra Likie 1989 nĩ atĩ Likie nginya bara gũtiarĩ, so nĩ ndĩrona improvement nyingĩ mũno icenjetie, na Likie ũrĩa yoĩkaine tarĩ slum, but for today niĩ ndingĩmĩta slum tondũ wĩna ngari yaku nĩ ũkũhota kũingĩra kũu, tũbara twĩkuo ona wakorwo tũtithondeketwo wega ũrĩa tũngĩenda rĩ, nĩ atĩ rĩu ndĩngĩtarwo ta ũrĩa yarĩ tene na kũu 1989 to 2000. Thĩna mũnene ihinda-inĩ rĩrĩ wa Likie nĩ wagi wa taito cia buroti cia gũkũ, aikari rĩu magĩthingata thirikari ĩke mĩtũkie gũcirehe. Mĩaka ĩyo yothe njikarĩte kũu ndirĩ ndona taito cia Likie. Ũngĩenda wega taito cia Likie cingiuma nĩ twagĩa thayũ na kwagĩra na gwakũra ũkũria mwega, tondũ tene gũtiarĩ nginya njĩra nene ta bara, na rĩu nĩ kũrĩ. Mũndũ akĩenda ũtongoria wa Nanyuki ambagĩrĩria na kuga nĩ ngũrehe taito cia Likie, nkamũtindo tũkoretwo nako, na nĩ ndĩrahoya mũno mbeũ njĩthĩ youth aitũ abathari nĩ tũgerie kũrora andũ arĩa mangĩ improve estate itũ ya Likie, tũtige gũtũra tũinagĩrwo karũgano ga taito mĩaka nenda mĩaka rudi.
ngirwo tukirwo horo wa title ndari kahika nini ka miaka 12 githoi ndi muthuri ndikuga ne igana ino ni ngurire riu na karugano kau gatire karathira na nginya umuthi nginya governor uri uri honoko araina MC uri uri honoko thirikari ire yothe twina in short iraino karugano kau so title ciarikie ne karugano gaturi tuhagirwo na ithu turi venyeji ariki githui wa Wairimu Laikipia. Tafarira ya Kenyo na Kenyo kiumia giki tunanire Jungwana Ann Wanjiru uria urutaga wira wa kwendia irio iria ingithuka na ihenya kuma migunda-ini ibanda-ini mwena wa Narok. Na ta uria Wanjiru Meta Al-Hakim aratariria Ann akihinguraga wira wake kuma thaa 1 cia rucini kinyagia thaa 3 cia utuku akiuga atangihotha na njira ino no age kuinukia kindu mucii. Shemania na Ann Wanjiru ari mietheri-ini yake ya ciringi gibanda-ini giake mwena wa Narok. Anathukumaga kenyu gake kuhitukira wendia wa irio itiganite ta nyanya, itunguru, waru hamwe na karati. Wira uria ahinguraga thaa 1 cia rucini na kuhinga thaa 3 cia utuku. Njukiraga ngathie thoko kindu ta 6 ngagira mirigo ngoka ngahingura na gutire wira utangihingura tene. Uyu wakwa by thaa 1 thaa 2 ni ngoragwo hingurite na bado ni ukoragwo na customer tondu wira wothe ungikira kio giaku ni utwikaga wira. Hihi niki kiaguciriria Ann Wanjiru kwambiriria wira uyu? Kiria giatumire nyanjiririe wira uyu tondu ndathiaga wira wa cibarua ngiona ni warituha muno ngianjia wira uyu wakwa na ndawanjirie wi munini muno no ni undu wa Ngai kunjiguira tha athiaga aunenehetie. Anoho aratutariria ati wira uyu ni umuteithagia hanene hari kuhingia mamwe ma mabataro make mbeca. Wira uyu ndwagite kundugamirira maundu-ini maingi aitha ringi hihi hena kaundu turenda gwika hihi ta gu support ciana muthuri riria ena kaundu areka ni tuteithanagia. Otugitera Tangana Ann ni aratutariria mamwe ma magwa na matiruka ma wira uyu. Wira uyu riria kuraura ni ugiaga na challenge hanini ni undu wa andu aria maturehagira tondu sometimes we fara ni ithiaga igathuka riu makaremwo ni gutukinya. Riu ringi ugakora ni twagire kindu hihi ugakora ni kwagia no nyihu wa mirigo kana ona igathukira ringi na kou ni undu wa fara na mai. Tariu waru turutaga kundu ta Mau, itunguru turutaga kundu na guku wa Sonyiro kundu gutari fara. Ugakora fara ni twikite challenge nene tondu ni ithiaga igathuka mirigo ekaga gutukinyira. Hihi utaro wa Ann Wanjiru ni uriku kuri mundu o wothe wina reciria ria kwambiriria biashara yake? Ndukananyarare wira wothe aitha ni uthomete kana nduthomete tondu no ukorwo uthomete course fulani yage market no wambie biashara wira uthuraga kuira kana ringi ukona hihi ni uthomete ndungiambiriria wira wina giko. Wira uyu na wina giko ni wira wina mbeca. Tukinikiriria tafarira ya kiumia giki ya Kenyu na Kenyu tugakungwira Ann Wanjiru kuma mwena wa Narok ni undu wa kio giake wonjoria-ini. Tafarira ino ya Kenyu na Kenyu nie ni ngenagia muno tondu ikinyagira andu aria methi. Riu nie no njuge tafarira ino ndikarugame ithie na mbere na ithie gukinyira andu aria methi muno nigetha nao moyo iguru mahote guthie na mbere. Wanjiru Meta Al-Hakim, Inooro TV. Magaraine ya kirema kia Mount Kenya. Raha Premium
Premium Kavagara na Raha Premium Ngano ndio kiboko yao. Melok nanana nelele yara tanale. Nikanoru kandi kijira niveni zinguru. Anera takage kana na nkero kerenja sietu. Na ukatikana kila vanti ya Kenya. Igun agenge and member Kavagara Club. Hello, my friendy. Eyo ne tibo yako hau. Taba omio guonie no amioya. Good. It's goody. Reuhora 0704 000 111. Hoko de Fahari Homes Kenya hora otuaro broti de Kethioko de Kaizano kuma Thika Garissa Highway. Hoko kokoreta gokora 50 by 100 no 160,000 na title deed oka Eastern Bypass Igorowa Naivas Kamakis third floor room T7. Leuto kiugi atia hanyoka todo chelewa utapata ploti sio yako. Fahari Homes netakonyo. Kogoera Easter in style goko Sportsview Hotel Kasarani tariki igere ginya tariki 6 ambiriria na Country Thursday ukirehero ni Steve Rogers na The Highway Band ukokenerere mwago tarathira wa Easter na live DJs, barbecue, choma, family fun, swimming na VR games. Easter Sunday kagemio nezangalewa Ninga Flames, Egg Hunts, mascots, movies na live band. Wago komathogora ni mugoithie fio. Sportsview Hotel Kasarani, your Easter holiday destination. Na riu tukumurika iharo-ini ni ati kirabu kia Nairobi United ni kirateire mweke wa kwambatira nginyagia namba 9 thutha wa gwetikiria Mara Sugar gukanja utongoria wa bao 1 iria marafungite na maraumana na guthie draw ya bao 1-1. Kevin Wangaya ndagika-ini ya 66 mbere ya Mara Sugar maigananitie kuhitukira kuri Alex Imbusia ndagika-ini ya 88 ngucanio ino ikinye muthia. Ni maimirira matigite Nairobi United aria mananagio ta Nai Boys marugamire namba 10 na point 35 thutha wa guthaka ngucanio 25 goko Mara Sugar ikihanda namba 11 na point 31 thutha wa ngucanio raundi 26. Ngucanio ici ni irathie na mbere kuria Mathare United guthaka na Kenya Police goko Tusker ikinyita ugeni Gor Mahia thaa 10 cia hwaini. Nayo timu ya bururi ya mufira wa maguru ya airetu aria matakiretie ukuru wa miaka 17 Junior Starlets ni thiete na mbere kwinora mbere ya guthaka na Namibia ngucanio ya gwetha mweke wa guthie mbĩtĩka-inĩ cia World Cup cia mwaka uyu. Athaki aya aria mari rungu rwa coach Mildred Cheche magathaka na Namibia tariki 12 ino ari ngucanio ya mukondo wa mbere iria igakorwo ugenini mbere ya ngucanio ya mukondo wa keri ithakitwo guku bururi-ini tariki 18 mweri uyu. Muhotani gatagati ga Kenya na Namibia agacemania raundi-ini ya keri na muhotani wa ngucanio ya Uganda na Zimbabwe. Kwa experience moja yenye ko top juu from under 15 to here kuna something that you are gaining. Juu under 15 there's no more intense, there's no more of ball work. Pale ni you do what you know.
mwiroreri ni thaa 8 ikahitukia ndagika 2 na ho niho tugutirihira mohoro maitu ma Inoro miaraho ne ngatho cia mwanya mwiroreri ni undu wa kunyitanira na ithuo kumagia riria twambiririe mohoro maya nginyagia haha turekirira gaturumo mohoro mangĩ na njĩra ya matemo no na ciahanda thaa 10 thiĩ na mbere na gwĩkara mĩtambo-inĩ ya Inoro TV niĩ ngĩkwendithĩria mĩaraho mĩega njĩtagwo Gathoni wa Njihia.